riri nĩ ikereka ringi haria tukaga tukaiga atiriri nima gutire mundu ungienja igoti na riu tondu maundu maria matukuni turi tatumia ni maingiri umuthi twina mundu ugukorwo agitutariria niki hihi ati no muhaka tutuike akuhota gubanga maica maitu ma hau kabere. Plan your future. Niki ugwika we ciana ciaku muthuri waku mwike kindu kimwe mugwika ate muhote gwibanga na ni makinya mariku mukorwo mukirora muno magwibanga maica-ini mau ma kabere. Na mugeni wakwa ni akinyite. Thank you muno Margaret. Thank you muno. Ndacokia ngatho. Thank you. Ni toni ndai gwita ritwa ni nguwiri. Yeithia mwiroreri witu hiu kimwire marito maku mothe no kiumire ku na kuhana atia. Aya ni atia mwiroreri ni njitagwo Margaret Waithaka. Nyumete kambuni etagwo Discover Your Career. Discover Your Career tukoragwo Upper Hill na turoraga muturire wa careers. Mawira maria ciana citu ciraruta ri tondu mundu agithiaga cukuru niguo athie arute mawira ri ni mariku. Huu nikuo tukoragwo na niguo wira ndutaga. Niguo wiroreri witu no akiigua kire tugukorwo tukiariririo muthi ni maundu mau ma hau kabere ni ati gubanga mwana waku ageka wira uriku akaruta wira ku egwika ate nigetha ebange ciuria ciaku ututumire kana ndumiriri nguhi o hau na mbewe igicicio-ini 2 kana mutambo-ini wa Facebook Kameme TV Kenya kana wa Karura Manyara kana mwena-ini wa Twitter Kameme TV Kenya kana @Phyllis Manyara kana Instagram Kameme TV_Kenya kana wa Karura Manyara. Ciothe tugukorwo tukirora na tugukorwo tugiciaririria. Riu nguri atiriri mwarimu Margaret. Haha turero no nginya tubange matuko maitu ma hau kabere tumenye nginya tukenda gukanaruta wira uriku na tukenda gukorwo na maica mahana atia. No muhaka tuibange. No muhaka tondu andu aria metaga wise men nogire atiriri tungiaga gubanga muturire witu kana tungiaga gubanga muturire niguo ugutubanga na gutire undu muritu ta mundu agibangwo ni muturire. No muhaka wibange umenye atiriri umuthi ri niki giki ndireka rucio ri niki gigatuma nduike mundu uria ndirenda gutuika tondu ungiuga umuthi ati nituge ndukuria ri ungithia atia ya ndiro cio ukuhuta na nigukorwo na maundu koguo no muhaka wibange ubange muturire waku umenye atiriri nie ndi mwana ri thiaga cukuru ni undu waki uthiaga cukuru ni undu wa muciari waku arakwira uthie kana ni tondu wa mwarimu kana ni tondu wa niki gitumaga uthie cukuru niki gitumaga wike maundu maria ureka niguo twibangire muturire wa hau kabere. Na riu tugibanga uyu muturire wa hau kabere ri hihi ndita muciari wa mwana uyu ri kana ndi mwana uyu ri no wina murigo munene wa kuhota gubanga muturire uyu ni muciari kana ni mwana. Andu othe makoragwo uririkane ati ona tugithie hau mbere-ini spirit, everybody has a free spirit. Tumenye ati mwana onaga haha no muciari onaga hau kabere tondu muciari ni ikarite matuko maingi guku thi koguo mwana agirirwo ni gukorwo ati ni aramutwara no ti kumwira aramwira no muhaka utuike ndagitari kana no muhaka utuike lawyer. Wira wa muciari njuge uria tugaga na ni thungu is facilitative. Wira waku ni wa guteithiriria mwana uyu no ti kumwira ati tondu ni ndenda gutuika ndagitari ri no muhaka ugatuika ndagitari. Na ni kuri angi mekago ni aingi muno ndanacemania nao ona ingi he mundu waugire ati angikorwo mwana wa nduratuika ndagitari ona kaboripiti maita 10 no muhaka utuike ndagitari niguo woe kambuni yakwa. No tukariganirwo atiriri ati o mwana o mundu ni ari kindu twitaga uniqueness. Gutire mundu utari na kindu aciarirwo naki. O Ngai akiukumba ri akumbire na kanyamu hau thiini ka interest ka uniqueness winako. Na riria ukamenya ati we unique no menye ati nduigirwo thino utari na purpose ni ukuhota kumenya atiriri ati aikorwo ndi na purpose aikorwo he kiria Ngai andire nyende guku njike guku thiri then hari no ndu cio reke ndi umenye undu ucio wothe niguo na githungu makiugaga niguo career development. Koguo undu uyu wa career development ni kuga ni gwibanga ati nie ni ngenda guthoma ndike thukuru ngatwika kindu kina. Na riu mundu ambagiriria haha gwibanga ukwambiriria kahinda-ini kariku na benjuge atiriri o hau mbere-ini ni ukuga ni guthoma no tugithie tukiuga ciana igithi guthoma itikoragwo ikimenya hau mbere ithue na bururi niguo tukoragwo tukimenya ithua gima ri ni ithu tukoragwo tukimenya ati no mwaka mwana athie cukuru no arathie cukuru ni undu waki hau niho twambagiriria kwariria ciana na nikio kuma nathari mwana oragio atiriri
what do you want to be waneneha ukenda gutuika atia mwana akauga maundu maria mothe onaga ndenda gutuika ta wa Karura ndenda gutuika ta unigo na iyo no sawa hau hatikoragwo na thina no ri mwana akiendelea uguo ri akaririkana ati athia cukuru niguo muturire wake uhote kugacira muturire wake utuike wi better kana wi mwega kuri andu angi kana wi mwega kuri uria ari koguo ni wega ukiambiriria career development he undu twitaga career education yendaga kwanjiriria mwana ari o munini niguo agithie secondary ri ni aramenya atiriri ati niki kiratuma thie cukuru niki kiratuma ni muturire uriku ndirenda gukorwo naguo ni muturire uriku uyu wa haka fere ndirenda tondu cingo ciothe ri andu maugaga marenda ki gutonga andu othe marenda mbeca andu othe marenda mbeca no tucoke tukamenya atiriri mbeca citire ciaheana gikeno tu mbeca ni facilitative oguo ngugire ta mucia ni guteithiriria no ungikorwo ndungihota onawe gubanga mbeca planning again ungihota kwibanga na kubanga na mbeca ri ndungithi hau mbere kwa career development yendaga kwanjiriria o haha mbere na riu career development ino ri hihi mathukuru mothe ma primary kana ma secondary ni ikoragwo ihota uria kwari guiding and counseling igekirwo hau nigetha mwana akorwo agithomithia aca gutire education system iria tukoretwo nayo ri ni iria itagwo merit based iroraga ati mwana aranyita A kana B kana ki matiroraga hau mbere mararora grade warora grade ukaigua ati mundu wothe arenda mwana wake anyite 400 anyite ki agie na A no haria wona wakinya ati mwana arambiriria kunyita na guku thutha ri ona gutire muciari wenda kwaria mwana ndarenda kwaria koguo no andu macoke mamenye atiriri gutire mundu utari purpose na grade ri ni grade ni namba o iyo namba turauga ni o namba ni twagirirwo ni gukorwo tukiwakwa no macukuru eno system itu ndikoretwo ina mufangiriri ucio na iroraga what we call psychosocial counseling na psychosocial counseling ni maundu riu ma muturire maundu ma peer pressure no makaria matire mahota ku unyita uria wagirire niguo ukamenya ati urathi cukuru niguo career yaku ikahana uno uguo niguo gutari na ungireka nyendere hau nikio bururi uraikarire thi urona atiriri hena thina na nikio ciana citu cirathi cikagaga mawira ona aria mena degree na diploma aria mathomete ni maraga mawira cirarora cirona atiriri githomo gitu kina thina na nikio turambiriirie reforms thirikari iranjiriria reforms mahe system mareta competency based irarora mwana atiriri to grade wewe talent ino muhaka irore talent yaku niki kiu kiriko kiu wina kiu niguo makahota kukiruta niguo andu othe makorwo magikate ati gutire ati andu othe matingituika ndagitari andu othe matingituika engineer no muhaka ugakorwo na makaria mothe niguo andu othe matuike makiukie na cohesion niguo na tariu tukirorera uhoro ucio wa gukorwo wina kiroto kiu kiria ukenda gutuika thutha-ini ri kwi andu makoragwo na kiroto na gikaga gukana kinyanira no kona mundu ucio nginya ari o mukuru akinyite ringi miaka 50 ari ona kiroto kiri ari nakio ari na miaka 30 ni haha kinyaga riu ukarekia ukaiga riu kiu niki ari mareke thie na mbere na muturire o thina wa andu ria mekaga ni atiriri matikoragwo na patience kiroto giki urenda gikinyanire immediately ati ndina kiroto no aikorwo mwaka umwe gitikinyanire ri ukona then ngwanjiriria kingi riu ugakora andu maranjiriria wira uyu agatiga akanjiririo twanona andu ingi manjiririe tumawira tuingi makandikwo matihotaga guikara miandikire tondu matikoragwo na patience but every dream ikoragwo valid angikorwo dream ino yaku ni urona ati ni gutwara na wina patience ri mitware ona dream yaku no yanjiririe miaka 20 no ikinyanire miaka 50 ni ukunidi gukorwo wi mukiririria ugakorwo na nikio njiraga andu giai mundu ni agie na diary akandika tumaundu twake niki giki ndirenda ukiahinga ugathii ugitikaga na tondu muturire ni wa maundu maingi no mwaka tukoragwo na needs every day o muthenya no turakorwo na needs ugaciandika no kiroto giki aikorwo urauga ati muthenya umwe no mwaka ngakorwo na milioni 1 ri then hari ona maundu maria wagirwo ni gwika niguo gakinyia ki mbeca icio na tariu ona tukirio hau ha kurora karia na muno riu aya na kiringine make
makĩrĩkia thukuru ona high school na rĩngĩ magĩthomeraga course karĩa mangĩenda rĩ aikorwo mũndũ ũyũ atũire ririri gũka na tuĩka mũtwarithia wa ndege rĩ nĩ hegũkinya handũ rĩu gũtuĩke nĩ ekũharĩrĩria maratathi make nĩgetha ahote gũkĩ-apply wĩra ũcio nĩ makinya marĩkũ mũndũ ũyũ ekuoya nĩgetha ahote kũharĩrĩria maratathi make makorwo me ma kwendeka ambe amenye atĩ angĩkorwo wendete gũtuĩka mũndũ wa ndege pilot wa ndege wambe ũmenye pilot nĩkĩ akoragwo nakĩo nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ atuĩke nĩ successful mũndũ wa ndege wona wamenya maũndũ macio ti kũrora mũndũ ũrĩa hana kĩũga uge atĩrĩrĩ nĩngenda gũtuĩka pilot ũmenye atĩrĩrĩ gũtuĩka pilot nĩ atĩa gũtũmaga nĩkĩ ngwendekana niĩ wona warora wona atĩ no ũhote na maũndũ macio atĩ no work hard no wĩrutanĩrie ũhote then ũgathiĩ na njĩra ĩyo no angĩkorwo nĩ warora na nĩ wona atĩ haha ndigwĩciria no hote hena gathĩna then ũgeka atĩa ũgatiga na nĩkĩo mũndũ na nĩkĩo ũkarora dreams na nĩkĩo twĩraga mũndũ no mũhaka wĩmenye we wĩũ niĩ ũmũthĩ ingiuga atĩ ndĩrenda gũthondeka ngari nĩ ndĩramenya atĩ ndirĩ na capacity ĩyo tondũ ndiendete mawĩra ma gũtinda moko manual work ndiendete rĩu ũgacoka ũkamenya atĩ angĩkorwo nĩguo wĩra ũcio nyendete what are the things nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kũiga haha mbere nĩguo nginyanĩre koguo nĩkĩo gwĩbanga gũkoragwo kwĩ very important atĩ nĩguo wĩbange ũmenye atĩ haha nĩkĩ ngwendekana nĩguo ngakinya harĩa na rĩu mũgĩthomithania ũhoro ũyũ wa gũcagũra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o mũndũ nĩ harĩ igeranio kana ũndũ mũndũ ekaga nĩgetha amenye biũ na ma ũũ nĩguo njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga psychometric test na ĩkagwo nĩ mwana ekuma mĩaka 14 na gũthiĩ na igũrũ kuo nĩ ta mwana wathiĩ high school form 2 no rĩu tugaga atĩ primary school primary school nĩ ĩrĩa ĩtagwo awareness ũkamba ũkamenya career iria ikoragwo mawĩra marĩa makoragwo thĩ yothe ũkamenya to gwĩciragia ũhoro wa ndagĩtarĩ IT andũ othe arimũ aingĩ meciragia ũhoro wa career 5 no thĩ yothe career 15,000 yes nĩ nyingĩ biũ no andũ moĩ ndagĩtarĩ moĩ gũtuĩka engineer wakiri andũ othe mangĩgĩtuĩka andũ arĩa angĩ magakĩruta wĩra ũrĩkũ no mũhaka o mũndũ amenye koguo primary tugaga andũ makage arimũ mameke awareness na nĩyo tũreta career education gũkũ kũngĩ nĩ ũkuona markets ingĩ nĩ ũkuona mabũrũri mangĩ nĩ ũkuona maũndũ macio makĩgacĩra gũkũ nĩkuo tũrathi o kahora na nĩkĩo ndaria hau ũhoro wa competency based education ĩrĩa ĩgũtũma tũgĩe na career education mwana akamenya atĩrĩrĩ mawĩra maya mothe nĩ marĩkũ maya no ũgĩkinya na gũkũ form 2 umenye rĩu maica maku form 2 thĩ ndwagĩtuĩka teenager no ũrakuhĩrĩria kwanjĩrĩria kũruta wĩra rĩu ũgathiĩ tũgeka twĩtaga psychometric test psychometric test ĩno umenye psycho eminate of the mind hakiri-inĩ na metric nĩ gũthima rĩu nĩ gũthima ĩthimaga psychometric test ĩno nĩ scientific atĩ ona ũngĩcokera ũkũnyita o ũguo ĩroraga atĩrĩrĩ niĩ ndĩũ tondũ career guidance ndĩanjagĩrĩria na grades na ndĩanjagĩrĩria na subjects nĩguo ndĩrenda andũ mamenye tondũ hau nĩho tũragĩra tugaga hĩndĩ yanyitire A koguo no mũhaka nduĩke kĩna ndĩranyitire B no mũhaka nduĩke kĩna ũkamenya atĩ career guidance yanjagĩrĩria na kwĩmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wakwa that kĩrĩa kĩ unique mũno gĩkĩ gĩ thĩinĩ wakwa interest ici ndĩ nacio nĩ irĩkũ rĩu psychometric test ĩno weka na nĩ nyamũ ti kĩgeranio nĩ kĩndũ twĩtaga assessment na ĩheanaga ciũria 84 kana 84 ũgeka ĩtĩkaga ta 15 minutes kinya ta ndagĩka 45 according ũrĩa ũkwenda ũrĩa speed ya mũndũ wona weka kĩgeranio gĩkĩ or assessment ĩno ũkamenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩũ nyendete kũruta wĩra na moko kana nyendete kũruta wĩra nja nyendete kũruta wĩra na hakiri kana nyendete kũruta wĩra wa artistic maũndũ ma meciria na tarĩ wĩra waku no artistic then kana nyendete wĩra wa social kũruta wĩra na andũ gũkorwo ngĩteithĩrĩria andũ kana nyendete mawĩra ma tũmetaga enterprising na mawĩra macio nĩ marĩa makoragwo andũ arĩa ta andũ anene
the leaders, andũ leaders, atongoria, kana andũ a marketing nĩ ũkũmona mũno, kana twendete mawĩra ma gũbanga. Wona ya twamenya harĩa ũrĩrĩ, ĩgacoka ĩgakwĩra atĩrĩ, ĩgakũhe interest ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ, ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ werĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna career cireka maũndũ ta maya. Mawĩra marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta rĩ, na marĩa ũkwenda rĩ, marĩa makũgacĩrĩire rĩ, nĩ maya. Hĩndĩ tũtirĩ tũrakinya nĩ career irĩkũ, nĩ interest rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra nĩ tuge kwa science, mawĩra ma applied science ũguo. Ĩgacoka ĩgakwĩra careers iria wagĩrĩirwo nĩ gũbuata na iria ũtagĩrĩirwo. Koguo nĩ irakwerekeria kĩrĩa ũbatiĩ na kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtigana nakĩo. Kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩguo akorwo dream yaku ĩrarĩ harĩa rĩ, ũmenye hau hatirĩ ũndũ. Ikare ũguo. Na ndĩrenda kũhe example igĩrĩ. He mwanake wokire gwitũ na arĩkĩtie law, no anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ athire gwĩka law nĩ ũndũ wa mũirĩtu endete. Athiĩ eka law rĩ, agĩthi na nĩ athire na agĩteceka mũno tondũ ndahotaga, tondũ law yendaga gũthoma mũno. No nĩ agĩthire arĩ parallel, nĩ agĩthire akĩgeria na akĩrĩkia. No rĩrĩa arĩkirie rĩ, nyina akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tarora mwanake ũyũ tondũ ona rũĩyo ĩrarĩra ya kuga no mũhaka ũrĩkie. Mwanake ũcio arĩ farmer. Haya. Na akenire tondũ ona atarĩ ona damu kwanza ũrĩa aragia rĩ, ona ndarĩ magone kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ actually wĩ farmer. No ena ũndũ ũcio thĩinĩ wake mũno. Ona hĩndĩ ona ndionete na ũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa language ĩrĩa araria, you know. No rĩrĩa ndamwĩrire oire thimũ akĩhũrĩra nyina akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mami ndakwĩrire ũhe mũgũnda ũrĩa wa Kitale, nĩguo na ingĩrĩ millionaire. Nĩakinya nĩebangĩte nĩkĩ agũkorwo o igũrũ rĩa kũgerera gĩthimi gĩkĩ mwĩna kĩo. O gĩthimi gĩkĩ ĩyo rĩu nĩ ĩmwe. Halafu he mũirĩtu wĩrĩga gũka na areka BCom commerce at the university, nekĩte tamu ĩmwe. No rĩrĩa arakire tamu ĩyo aracoka mũciĩ arera aciari ake atĩ ndagũcoka, ona kaba atũre mũciĩ na ndagwĩka atĩa, ndakwenderea. Rĩu nĩguo mokire gwakwa. Moka gwakwa rĩ, aeka test, ona ndiambaga kũria mũndũ, tũtiendaga kũria mũndũ ũranyitire kĩ, tondũ grading yũkaga kĩ, namba igĩrĩ. Wona twamũrora rĩ, niona itakũmenya ndamwĩrire atĩrĩrĩ, he maũndũ merĩ ũtagĩrĩirwo career ũtangĩhota. Maũndũ ma biacara na maũndũ ma kũrutithania na andũ. Tarĩu ta nurses na kĩ, ma gũkorwo atĩ nĩ ũrenda andũ. Ambire kũmaka tondũ niĩ ona ndioĩ atĩ areka ũguo. Nyina anjĩrĩte tu atĩ ũrĩa areka ndarenda. No rĩu acokire gũtuĩka nĩ writer. She is a creative writer. Hau nĩho anyonirie kinya blog atarĩ onia mũndũ. Na ĩihũire atĩ ona ndathomire ngĩmwĩra ha nĩ gũkobia wakobetie kana nĩwe wandĩkĩte kinya hakuhĩ ndĩmwe test. Rĩu nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, it is very important kwambĩrĩria kwanza kwĩmenya. Ũngĩhota kwĩmenya first, nĩ ũkũmenya career iria ikwagĩrĩire na iria itakwagĩrĩire. Na hihi nĩ gũkoragwo na andũ ona mekũgerera kĩgeri kĩu na mathimwo na monekane wendo waku wa kũruta wĩra nĩ ta ũyũ. No ũkona mũndũ ũcio na rĩrĩa na mĩaka kuma 35, mĩaka 40 nĩ orĩire arĩ o hau ruo na ndaremenya. Nĩ kuona korwo na andũ ta acio arĩa maneka kĩgeranio marĩ moka kũrĩ ona rĩngĩ matirĩ meka kĩgeranio, no nĩ makũrire rĩu no matirĩ maremenya. Aingĩ mũno. Na wacio mũmeraga atĩa? Ona ndenda gũkũhe example njega na mũndũ ta ũcio. He mũndũ wokire hĩndĩ ya handũ ndaririe rĩ, agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ arenda mwana wake eke kĩgeranio kĩu. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ mwana wakwa ataneka rĩ, arĩ mĩaka 51. No mwana wakwa ataneka rĩ, niĩ ndĩrenda gũgĩka we mwene, niĩ mwenyewe, tondũ ndĩ surveyor, no ndirĩ ndathiĩ nja kũruta wĩra wa surveying. Niĩ wĩra wakwa thiaga ngetha andũ arĩa makũruta wĩra ũcio. Agĩka kĩgeranio, ona hatirĩ handũ arĩ hakuhĩ na survey. Rĩu Raici nĩ ararĩkirie business MBA, athire gwĩka tondũ ekĩte sciences. Rĩu arathire gwĩka MBA eke biacara, ethe wĩra arĩa angĩ mekage atĩa marute. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo atĩ manjagĩrĩria wĩra ũyũ magatiga, magathi wĩra gũkũ tondũ ũcio tiguo wĩra ũmagĩrĩire. Na ĩcokaga back kũrĩ gĩthomo gitũ, tondũ kĩroraga grading.
ugakorwo ati tondu wanyitire iri no mwaka uthie ki uthie utuike ndagitari no wathie gutuika ndagitari maybe we wira waku ri wendete kuruta wira wa moko no wathie guthondeka ki andu uri thondekaga andu ta nona hau niho mahite kwina andu aingi muno na ni kuri andu aingi muno mokite na magoka ona mageka test na magathie njiregi makanjiririo undu ungi no riu ri to test ona weka test ri no twikaga guidance tukarora ati to test ndikuheaga imwe ikuheaga njira nyingi igakwira atiriri kwina karia iria ungienda muno ri no igue muno wikuo na ni ugukorwo ukienjoy nduriroraga mbeca uriroraga ati wira uyu uraruta ri ni 1 2 3 4 imwe igire ithatu ithano riu tukake kugaidi ukamenya atiriri ni iriku ugacoka ugathie tugakwira atiriri thie weke research umenye karia ici ri ni ciikaga atia niki wagirirwo ni gwika niguo weke choice kugo tukuheaga ta ithano niguo weke atia ugathi ugabanga imwe ni kuri andu ona makiuma hau amenyaga ona ndirenda guthie gwika maundu mangi ino nino tondu no amenya iroraga kwira atiriri were wikaga no kuga ni nie na wendete uno ni nie akorwo niguo wendete ri tukwiraga atiriri karia yaku ri ona test ni kwiraga karia yaku ri gera njira ino no nawe ri tukamenya atiriri he karia ino itari na opportunities ati ni ugwika ino no gutiri na mawira gutiri na mawira riu ngakwira atiriri ni tuguhota gukwira atiriri ati ino ri korwo ni bururi ungiri ni no gwire wike ino no bururi uyu ri tutikinyite hau koguo iko ino niguo ugatura tondu ciothe ri you have very high marks wina marks nyingi cia gutuma ugakorwo ugacira na ni hari kunyitithania ta riu hihi undu ci wa gucagura career development kana ona wira uria ukaruta ugo kanyitana na aya ngitukimeta kamena midlife crisis ni uri irwo riu arenda maundu maria angekire ari munini gutire hindi utangianjiriria gutire hindi ndanona andu manjiriirie me 48 years miaka 48 makianjiriria wira no kigashira ni andu aigana magite magashirite after retirement mathie ni andu aingi koguo ri ntugaga ati handu ha gutemia keno ya youth tondu niwe gikoragwo wina hinya muingi ri mianjiririe kuma tene niguo ugithire ugashire ni andu gutire handu tangianjiriria ni njui na ni njui beti ni njui ndangibaindi horo wake tondu na ni aragio horo wake muno tondu ari mwarimu no riria ekire test arathire gwika low